mwiroreri wa Inoro TV muthenya uyu ni muthenya ungi muonene ningi ni undu uria maundu marakihanikire kuria bunge-ini ya Senate muthenya wa hwai na ni tucaritie ataramu na andu athathauria maundu ma kiuteti aria tukotukanĩria nao nigetha tugikuhe uria bururi ukihana na hi tukigeria ona ithuĩ gwiciria guguthie atia kuma haha no mbere ya reke nyambe njigwe maoni ma a Kenya kundu gutiganite twinandikia mohoro kundu gutiganite na tukwambĩrĩria kuria mwena wa Nyeri nigetha tucemanie na mwandĩki wa mohoro gwitwo Kamau wa Mwangi ni ndireterera he mundu gwitwo Kamau wa Mwangi na kamwira tuthite kwa mundu gitoka maua makamwira thite kwa mundu gitoka maua Mwangi ni ekure mwena wa Nyeri ndamuona kama wa Mwangi ndakuona wega funo aikoni urajigweta twire ira ni uratwirite uria Nyeri kuhana he muthenya wiriga nginya gututwara mukawa-ini ugitutwara mukawa-ini wari gatagati ga president na deputy yake na aria maranĩirie riu ndira kuigua Nyeri kuraire atia na thaa ici kuhana atia na andu marenda atia. Thank you Njoroge wa Githĩnji na nĩ makiumia kĩhĩtũku nĩ twakorirwo tũgĩkĩaria na amwe a aikari arĩa mananyitanĩra na president na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua mũkawa-inĩ ũmwe na matanya mari maingĩ na mwĩhoko warĩ igũrũ atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ gũtuĩka wa kũhonoka bunge-inĩ ya Senate no harĩ gĩkundi kĩngĩ ngoragwo ngĩaranĩria nakĩo kĩatwarithia taxi gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri no kamwĩra njararĩirie nao ndenda nguonie ũrĩa taũni ĩno ya Nyeri ĩhana ithaa rĩrĩ ĩno nĩ barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ wa taũni ya Nyeri nĩyo main road ĩrĩa aikari a kaunti ĩno mahũthagĩra gũthiĩ na mbere na biacara ciao no tene taũni ya Nyeri ndĩarahũkaga rũcinĩ rũu rũnene koguo mũingĩ ndũkĩrĩ ũraingĩra taũni na njĩra nene na kũrũmĩrĩra itua rĩa hwaĩ rĩa bunge ya Senate rĩa kũhagũra kana gwĩtĩkania na bunge ya kĩbũrũri atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũbatara kũinũka ngũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikari arĩa maiyũirwo nĩ matũkũya marakara na ũrĩa wothe ũngĩkĩhota kuga kana ũngĩkĩhota ku describe situation ĩyo tondũ maraĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ ũkorwo agĩtuĩka wa kũhonoka ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũreroreire bunge ya Senate woni waku rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ ũhana atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Zakari Mũrĩithi mũikari wa Nyeri na ithuĩ nĩ tũrakarĩte mũno tondũ wendi witũ ũrarĩ andũ acio ũrĩa maingĩrire matũrane hamwe no tũrarĩkirie kuona ona matukĩte na njĩra ya gũkanitha tũrarĩkirie kuona ona harĩa tũragwo tuhanĩre maita 800 ndangĩroheire no mũndũ ũcio nĩ agũithirie kanitha makĩria tondũ ona we ũguo no gwekire ũrĩa warĩ witũ wa mbere no mũrebi witũ nĩ amũkirĩrĩirie ndamũingatire no we arokire kũingata mũndũ witũ ehocetie harĩ kanitha so nĩ agũithirie kanitha mũno my friend na Rigathi wa Gachagua nĩ gũkorwo agĩkĩinũka gũrũmĩrĩra itua rĩu woni waku general nĩ ũrĩkũ ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ andũ a Kĩrĩma twĩtĩkĩre tondũ haha ti wendi witũ mwana witũ kũinũka nĩ mbeca njite tũgacoka andũ arĩa twatũmire bunge nacio no ng'unda cia andũ ciathire ũtũmire ruga njega ciathire kũheo mbeca kũrĩa cingata mwana wao ciraingata mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ona one merwo atĩrĩrĩ njĩra no eyo tũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa ruga ĩyo ha marĩtwa wĩtagwo atĩa we na mawoni magu megiĩ ndereti ĩgiĩ mũthenya wa ira nĩ marĩkũ marĩtwa njĩtagwo David Nderito na niĩ ndaigua ndakarĩte mũno nĩ acio Senate nĩo twarĩ na mwĩhoko nao tũraugaga atĩ tũmwona ta andũ arĩa abunge na rĩu nĩ mararũndire Rigathi wa Gachagua arĩ thibitarĩ William Ruto tũkũneire Rigathi wa Gachagua mwĩka campaign arĩ sawa ndarĩ nginya na homa na rĩu atũcokeria atuĩtwo cethi nĩ cero theri ona ndwenda kũmenya ũgima wake wa mwĩrĩ na rĩu cioro ũngĩ andũ mauti Kenya mũgathuraga atongoria tũkagũthura ateti tondũ thaa ici kĩrũ kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ andũ matongoretwo nĩ nda ciao mũndũ aratũruta mbunge yakwa na senator ndagũthurire nĩ ũthiĩ ũkani represent kũrĩa bunge ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũrathiĩ ũraheo milioni igĩrĩ nĩ cigũgũtũria mĩaka ĩrĩa ũgũikara gũkũ ũguo rĩu werĩ ũgũcoka nĩ ũgũa kũrĩa andũ magego ũgũtũraga ũkũraga andũ magego na senator ũthiĩ ndai icio ugaga rĩ ũrĩhurie tũmwana tũnini ndai na icio nĩ allegations atĩ nĩ marahetwo mbeca ũtirĩ na ũma wacio marĩtwa wĩtagwo atĩa kwa marĩtwa njĩtagwo Mike Fori ndĩraigua ndĩ so disappointed mũno nĩ Senate nĩ matwĩka gĩconoko kĩnene mũno twĩ wĩra wao nĩ wa oversight no wĩra ũrĩa marĩkia kũruta nĩ wĩra wa gũikia mbia mondo mainũkagie mbeca mendie rũrĩrĩ mbia cia generations nĩcio maragayana na kũu ithuĩ tuone thĩna mwananchi wa kawaida kũinũkia Rigathi wa Gachagua tiguo ũrarĩ ũndũ wa bata mũno ta kweheria maũndũ ta maya ma ndani tondũ nĩ bũrũri ũrendio andũ aitũ tũkĩre na tuone gĩthĩna kĩrĩa gĩtũng'etheire na maitho nĩ bũrũri ũrendio na arĩa maragayana bũrũri ũyũ matirĩ na ũhoro na ciana iria iracagũra itua rĩa mũthenya wa hwaĩ nĩ rĩa kũinũkia mwana wanyu Rigathi wa Gachagua hihi ũraigua atĩa rũcinĩ rũrũ niĩ ona ngoro yakwa ĩraigua ĩrĩ nyinamu mũno na ngona kaĩ mũndũ arĩaga ũrĩa ũngĩ ndũngĩtuĩka wa kũnyinitĩrĩra mũrũ wa thoguo
kana mwari wa nyũkwa nĩ ũmũinũkio ũkene hingo ĩrĩa rĩ thĩna-inĩ na angĩkorwo nĩ wamũkenerera na thĩna rĩ ithuĩ rĩu nĩ twarĩkia kũmuona na njĩra ĩngĩ nĩ atĩ nĩ nda cianyu ikoragwo imũtongoretie mwahagĩra nda cianyu na nda icio cianyu rĩ ikarai onacio na ithuĩ twĩ Wanjikũ rĩ nĩ twagĩa na gĩthomo kĩnene atĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ararĩ ũrĩa ũngĩ na nĩ mũrũ wa nyina na ũndũ wa bata ti kũrĩrĩra ithuĩ tũmathurĩte nĩ kũrĩrĩra nda ciao no nĩ maikare moĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twamona na matua mau maratuire matua ma gũtũhinyĩrĩria handũ ha marore maũndũ marĩa maratũrĩria o mũthenya bũrũri ũkũrĩ mũndũ ũtarĩ kinya kĩndũ gĩa kũrĩa na matirarora maũndũ na ũyũ na Njoroge wa Gĩthĩnji ngwĩrire marakara marĩ igũrũ ũyũ wĩtagwo hamarĩtwa wĩtagwo atĩ ũcoke ũtwĩre woni waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jeff ũmũthĩ nĩ tũkwaria ona gĩkorwo twaragia tũkahaia kũhinywo ciari rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte kwaria tondũ nĩ maseneti itũ na tũtwara na njĩra yagĩrĩirwo na ndagĩka ona ĩmwe tũtingĩkorwo ithuĩ tũthurĩte mbunge itũ ya seneti itũ twarĩ na mwĩhoko wayo magacoka gũthũkia mũno mũndũ ũrĩ thibitarĩ mũndũ na tũtoĩ kana nĩ angĩrokerire akue akahagũrwo na ngari ciake na njeci na andũ ũcio othe igakorwo ikĩrutwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri no he kĩndũ kĩmwe tũngwĩra wananchi wa Kenya ithuĩ mbeca citũ cia ruto nĩ tũmenyete nĩma nĩ cia kwĩitanga thakame ya aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya thank you ũcio nĩ woni waku hamarĩtwa wĩtagwo atĩa we hamarĩtwa makwa njĩtagwo Gĩthaiga ũndũ wa mbere disappointed mũno na kuona atĩ andũ arĩa tũrarĩ na mwĩhoko nao turonete ta mena hakiri njega cingĩguna bũrũri ũyũ nĩo maratwĩkire gũtũ disappoint mũthenya wa ira twĩna matũkũya na marakara maingĩ mũno nĩ ũrĩa marekire marahagũra deputy president wa bũrũri rĩu ũndũ ũrĩa ona tũgũcoka gwĩka andũ Mount Kenya nĩ tũrĩroraga mĩaka ĩrĩa tũrathura andũ a Mount Kenya nayo tũkĩmatwara kũrĩa tondũ tũcokete gũcagũra andũ anini matarĩ na hakiri marahenio na mbeca kũrĩ kahinda twathuraga andũ agima andũ akũrũ yani andũ marahota kũ reason nĩ marona rũciũ rwitũ ũcio nĩ woni waku thengio arĩa worĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa wĩtagwo Suleiman Gathegi Maina senior councillor ndaingĩrie kanjũ 1982 woni wakwa rĩ tũtirĩ na andũ mawakilishaga thĩinĩ wa Nyĩrĩ MPs othe gũtirĩ ona ũmwe warũgamire na mũndũ wakwa o mũciĩ tũronire kĩonereria kĩega hĩndĩ ya ciana iraheire haha ciana 21 nginya na president ndokire ona mũthenya ũmwe kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ona makĩria mũno gũtirĩ MP wa Nyĩrĩ wathire macakaya kũrĩa Endarasha ndĩkuonania atĩ tũtirĩ na andũ aitũ magũtwakilisha tu ona mathiko gũtirĩ mũndũ wokire kũrĩa nĩ ũndũ wa mathiko macio koguo rĩ ajumbe aitũ a Nyĩrĩ rĩ hatirĩ andũ twatũmire magũtwarĩrĩria na nĩkĩo mararekereirie Gachagua aingatwo tondũ acio nĩo gĩtugĩ kĩa Nyĩrĩ yes thank you mũno aya hamarĩtwa wĩtagwo atĩa we hamarĩtwa njĩtagwo Michael Njoroge na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũraiguire ũru mũno nĩ ũndũ wa kũhorwo kwa Mr Gachagua tondũ mbere rĩ ona aya rĩu maramũhagũrire kĩrĩa MP aya gũkũ gwitũ rĩ matirona haraihu thirikari thaa ici rĩ handũ tũgũthianga ĩgũkorwo ĩrĩ ngithe ndwaiguire Raila akiuga no nginya yani na njĩra nguhĩ Kikuyu regime nĩyo ĩraninwo mwaigua Kikuyu regime nĩyo ĩraninwo koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua Mũgĩkũyũ ona marahagũrire wa Gachagua Gĩkũyũ gĩkĩ gitu wangoje watie kichwa yao manji itakuja kunyolewa si ndio it is true yes na mwanake we haha marĩtwa wĩtagwo atĩa marĩtwa njĩtagwo Peter Kamaugatia kaũndũ gaka karonekire mũthenya wa ira ũtukũ ti kaũndũ karonekire karĩ kega mũndũ kwendia mũrũ wa nyina na gũtirĩ kĩndũ kĩa kĩeha ta ũkendia mũrũ wa nyũkwa mũthenya bũrũri witũ harĩ mũndũ gwĩtwo Ruto maũndũ marĩa tuonetie kaũndũ karĩa twĩrĩire mĩaka ĩrĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno harĩ president ũkorwo akĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa augĩte tondũ augĩte ndagũtihingo agateca mũrũ wa mũnini wake torĩa we atecirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta koguo rĩ no twende harĩa arĩ na arĩa othe marabũtire kaũndũ kau nginya kuma kũrĩ MP mamenye mĩaka yao nĩ ĩtatũ mĩtigaru tũkamainũkia othe ona nĩkĩ kĩariganĩra rĩu rĩ nĩ tũramenya president kwĩna thimũ iraumaga kũrĩa Sugoi ũguo gĩtĩ kĩu kĩa deputy president tũgatuĩke tũcokerie ithuĩ ona thank you Nderitũ harĩ na mũtumia wĩ haha ndiũĩ kana nĩ egũkĩruta woni maitũ wĩtagwo atĩa mũthenya wa ira nĩ ũronire ũrĩa kũrathire na marekiro rũcio tukũ marĩtwa wĩtagwo atĩa ĩ ndagwo Josephine Wanjikũ Mwanĩki niĩ ndauga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ andũ acio rĩ nĩ marahĩtirie tondũ maratũreire kĩũtukũ handũ ha mathondeke ũndũ ũcio mũthenya
marekirwo tukora tukonete na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona atĩ ambunge nĩ twamathurire na tũkĩmathura wega rĩu koguo rĩ kuma mũtongoria kuma Rigathi kuma ambunge tokeire matonoke biũ na matia gwĩka ũrimũ ũcio mareka nĩ mareka ũrimũ ũtarĩ mwega kwaria ũma rĩu ithuĩ rĩ tũtira kũrĩa twarete tũtũire magoti mĩaka 50 atatũtiteithĩkaga rĩu koguo rĩ nĩ mainũke obe na matonoke kabisa nĩguo reke tũigue woni wa mũthuri ũyũ wa mũico wa marĩtwa ĩtagwo atĩa marĩtwa njĩtagwo Linus Gĩthĩnji mũikari wa Nyĩrĩ na Mount Kenya ũndũ ũcio ũrathire na mbere mũthenya wa ira ndũnatũkenia ithuĩ tũhana ta andũ a Mount Kenya na mũno aikari a Nyĩrĩ nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura no ambunge kana atongoria anini nĩo mathiĩte makahagwo na mbeca nĩ ũndũ wa kwenda nda ciao ũguo na ithuĩ tũrĩ aikia a kura nĩ ithuĩ twamathurire mamenyage ithuĩ mũingĩ nĩ ithuĩ twĩna kura citũ na nĩ ithuĩ twamaheire kura twaheire president na deputy president na tũgĩcoka tũkĩhe mambunge tũtirĩ andũ akenu thĩinĩ wa Nyĩrĩ na kageri kau mamugerera nako ona ithuĩ tũrĩ kuo nĩ tũmetereire nĩgetha tũke tũmonie ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ na nĩ ithuĩ twamathurire magatũrutire wĩra no mathiĩ kũhang'ĩra nda ciao ũndũ ũcio ndũtũkenetie na ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtikariganĩrwo tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo kaũndũ kothe wananjĩka koru ũguo ithuĩ tũrauga macagũrane kũrĩa magũcagũrana ona tũtigũkĩenda thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kĩheanwo kũndũ kũngĩ nĩ twacokia thengio mũno na Njoroge wa Gĩthĩnji macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ kana tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire marakara nĩ maingĩ mũno gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ kuona nĩkuo mũnini wa president kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua akiumĩte nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa mũthenya ũkorwo ũkĩgariũra no nĩ tũramũkĩrĩte riboti atĩ no gũkorwo kũrĩ na kũgacĩrithio makĩria kwa ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkĩra ũrĩa gũkorwo kũgacĩrithĩtio kau no kaũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka tũkĩone hihi kana gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũkorwo na ũgitĩri mũnene kana nĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina arĩyo taũni ĩrĩa nene ĩkoragwo gĩcũa-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũrĩa Rigathi wa Gachagua umĩte kũrĩ we Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ gwĩtwo Kamau na ndakena mũno no na gũtuĩka no gũkenda gũkĩra andũ acio makĩhorere mũno matigakĩmake mũno ona ũrĩa gũkĩhana makĩhũthĩre rũthiomi rwega no nĩ wega mũno ũcio nĩ marĩtwa mohoro ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kwaranagĩria na amwe a aikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ makĩruta mawoni mao no nĩ ngwenda bado kuoya mawoni ma Mũkenya ũrĩa rĩu ũtarĩ mwena ũrĩa wa Nyĩrĩ nyambe nyone ũrauga atĩa na baita SMS by the way wenda woni waku kinya haha no kwandĩka na baita ya SMS nĩ 22488 mũndũ gwĩtwo Kamau na Njoroge mũrĩega tũrĩega mũno wa mbere ndĩ mũkenu nĩ inoro nĩ gũthoma message yakwa wa kerĩ a Kenya othe nĩ maramenyire ũma na mũngeithĩrie Karanja wa Meki yani nĩ kũgagayu ona niĩ timu ona niĩ ndĩ timu ya gũkira oguo kana timu ngũkira oguo ũrĩ mũrutwo Anko Ali Kamũrũgũ kũrĩa Kandara Paul watu kũrĩa Kĩarũtara aranjĩra Njoroge ũhoro wa nĩ mumbũku atĩ ũtakwendete no akũragithie Slaughtering Rigiji is a sign of dictatorship leadership but ni sawa tu Ngai hamwe na ithuĩ ũcio nĩ mũndũ to Paul Tours kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩarũtara tuonenge Clement wa Kabubwa aranjĩra niĩ ndĩraigua kũrĩra ndaririkana ũrĩa Gachagua ateithĩrĩirie Ruto na mĩaka ĩrĩ nĩ ariganĩrwo tangĩrĩ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Clement wa Kabubwa nĩwe waheana ndũmĩrĩri yo reke thome ĩngĩ ĩno ndirona rĩtwa ĩno ndĩ na rĩtwa good morning our brothers nĩ rũcinĩ rwĩna kĩeha Kĩrĩma nĩ maũndũ marĩa tũragerera na nĩ ngoretwo ngiuga atĩ Ngai augire nĩ atũtiga tondũ nĩ twamũtigire na augire nĩ tũkahĩtwo ta ũrĩa twahĩtirwo mwaka wa 2007 na noguo nĩguo twĩkĩtwo ngũhoya ndungata cia Ngai Kĩrĩma itucokanĩrĩrie tũherere Ngai atũrũĩrĩre. This is God's judgment, but if we return to him, he will fight for us. Mauni mama ni marĩa mũrathi na mbere na kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio ũyũ ndina hatirĩ na rĩtwa rĩake na ranjĩra gũtirĩ ũndũ nguga niĩ no Ngai ũrĩa tũhoyaga no arĩrũĩrĩra Gachagua no ndĩna ruo mũno ngoro-inĩ nĩ kũrigwo atĩrĩ maragire o kawega kamwe ekĩte kaĩ wendo wathire kũ tondũ no wega ona arĩa mehokaga Ngai ndamatiganagĩria ũcio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri irathi na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na baita SMS nĩ 22488 Manjoro wa kuma Kahanya kũrĩa KU aranjĩra Manjoro wa Kahanya kuma KU aranjĩra Kamau na Njoroge ciugo ciakwa no ici gĩtumumu Ngai agĩteithĩrĩrie gĩkĩanjia kuona gĩgĩte kamũtĩ karĩa gagĩteithagia kuona atĩ gwĩ gĩtumumu gĩateithirio kuona no kĩanjĩrĩria kuona gĩgĩteka mũtĩ karĩa gĩathiaga nako hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gĩtonaga Wambũi wĩ kũrĩa Thĩka ũrege no rũcinĩ tũkĩ tũgũkira ũguo ona akorwo matũcokeria mwana witũ mũrwaru we thank God and may God strengthen him Shono Wambũi Thĩka
Man Mondo we kuria flyover kuria Magumurega. Good morning brothers. Our both parliament houses to me will remain houses of total shame, where you are directed on what to do, not what you are entitled to do. Isho ni ndumiriri rathi na mbere kundumira na baita SMS igere inyanya. Tutinakena tondu undu utari na oira niguo urahitukirio na ni maraunire watho wa gatiba wa gucirira Honorable Gachagua murwaru. Kihoto gia Gachagua kiha. Gihoto kia Honorable Gachagua kiha. Kenya benyone ngimwe na no tuguthi na mbere na guthoma nyingi muno. Ino arikitwo na githungu na ngumithoma uandikite. The funny thing is that those who wanted Rigathi to be impeached, they will continue saying serikali saidia, hatuna maji, hatuna mafuta ya kupika, hatuna school fees, alafu they will continue eating ugali and skuma. Diet haita change. Kazi utaraukia tu pale. Isho ni imeshadumiriri rathi na mbere na kundumira guku thini wa studio kethome ngimwe. Na baita SMS tugo dakwira nigire inyanya. Ile speed gava inafanya kazi since last week. Kama hiyo speed ndio wangekuwa wanafanya for the last 2 years, tungekuwa level ya Singapore. Ucio ni mundu gitoli na sikakai kuria kundu gitagwo kahawa. We station cia ndumiririria urathi na mbere kundumira ku thini wa studio. Na baita SMS tondu no guthi githomaga ndumiriri urandumira na gukausomera hatu na Kamau. Na baita SMS ni 22488 kana igire inyanya. Icio ni ndumiriri urathi na mbere gutuma na tukurire wiyarie. Tugire reke twiyarie ngoro ihone. No ni ngoda kwamba kuona rugano rwa mundu gwitwo Rigathi Gachagua kumarira ambiriirie na haria arakinyite nginya gatuika deputy president. Rugano rwa tuhariro ni marito mohoro ugwitwo Waweru wa Nyambura. Na uburi wake mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2022 munini wa president Muhagũrĩ Joyfrey Rigathi Gachagua gikaro-ini kia mwanya na Inoro TV augire ati ngoro yake ndeumite iguciriirio ni uteti wa guthurwo tiga ni gikuo kia mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ James Derito wa Gachagua. Riria andu Mathira manjiraga nugame giti kia Mathira na Gachagua rugame giti kia gavana na twaikara thĩ ta family tukiona tutikwenda kwenda tondu to nyumba imwe ngikiruta atongoria na kwoguo tugikiuga gavana Gachagua athie na mbere na ni njikare nduthie mbere na biashara na maundu ma family. Gachagua koragwo utongoria-ini na ningakorwo maundu ma biashara cia family na maundu ma family. No riria Gachagua ahotiririo ni mwiri na tukiona pio twarora twathia na madagitari ahota kwa guikara kahinda karaihu na iro twacirire tukiuga ngioyi itenya riu nyingi ni utongoria-ini kwaria uhoro wa ma ni uhoro wa ma. Korwo Gachagua ndarwarire na ndatutigire no ngiatwarithirie nithie na mbere na maundu ma family. Mbere ya kuingira uteti-ini, Rigathi ari mahinya maria matindikaga ndama cia thirikari na uteti mari thutha wa mbathia makiria riria ari muteithiriria wa president Uhuru Kenyatta kwa ihinda ria miaka 15. Arikia wira wa Uhuru, Rigathi acokire Nyeri kuria ateithagiriria mũrũ wa nyina gutindika thirikari ya Nyeri makiria riria ehereirwo ni murimu wa cancer. Igeria ria Rigathi ria mbere uteti-ini wa guthurwo riari mwaka-ini wa 2017 akimatha giturwa kia mũmbunge wa Mathira. Thengia ũrugarĩ ũrĩa warigicĩirie giturwa gĩkĩ ahotanire na kiama kia Jubilee. Bunge-ini ya bũrũri tondu ndaragia muno ndethondekeire ritwa maitho-ini ma andu aingi no nja wa bunge nikuo ari na migue miruru ya uteti. Jubilee ni ODM na ODM ni Azimio. Mwaigua mundu wa Jubilee ucio ni wa Azimio no wake inyuĩ no mwetekere Azimio. Uge wa kwarira ndama cia uteti weyumĩririe rĩrĩa njatũkano gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na munini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ciambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ. Rigathi ekuruhanirie na mwena wa William Ruto uria atũire atetagira mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ cikaro-inĩ cia nyũmba cia mohoro na akĩhana tarĩwe ũthiũ na matũ ma William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Wale ambaye wanakutana Nairobi ati wanataka kuamua rais ni nani, waambiwe wenye kuamua ni sisi. Wale wanasema ni William Samoei Ruto mkono. Eyũmbĩire itĩo cia mwanya ngoro-inĩ ya William Ruto na batuni yake hĩndĩ ĩyo rĩrĩa atongoririe kambĩini cia gĩturwa kĩa MCA wa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũmatha iturwa cia ũmbunge mwena wa Juja na Kiamba na akĩrũnda ateti marĩ na icoka cia thirikari.
Hĩndĩ ĩyo norĩo acokire kwamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambĩini cia William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nyoro Kwĩhotha gwake kambĩini-inĩ cia William Ruto na ũhũthĩri wa gĩthũri akĩng'ethanĩra na thirikari nĩcio itũmi iria ciatindĩkĩrĩirie William Ruto amwamũre ta mũtirithia wake gĩthurano-inĩ. President Uhuru Kenyatta akĩharĩria gwĩkĩra Raila Odinga kambĩini gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩang'ethanĩire nake nĩ Rigathi, na thathaũria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ kwamũrwo kwa Rigathi kwarĩ na itemi inene harĩ kũnyihia ihenya rĩa Uhuru gwĩkĩra Odinga kambĩini Kĩrĩma-inĩ, ũndũ ũrĩa wateithĩrĩirie kũirigĩra kura cia Kenya Kwanza. My friend whom I have worked with, especially on the economic model that now has famously been referred to the bottom-up economic model. And we started that journey together. He understands people issues. He is passionate about ordinary people. My friend, I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Ona angĩkorwo nĩ atukanĩirwo nĩ mũtambũrũko wa mwĩhĩtwa wake akĩiyũkia ofici ya mũnini wa president, rũgano rwa ihenya rĩa kũrirũka kwa njata yake ũteti-inĩ ona rũrĩ rũkuhĩ nĩ rwakinyire gacumbĩrĩ na agĩtuĩka mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ya rũgano rwa ũrĩa deputy president anjĩrĩirie ũteti wake na hau arakinyĩte, na nĩ twakĩigua na nĩ ngũkĩigua reaction ya andũ arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio. Thĩinĩ wa studio ndĩ na athathaũri erĩ akĩũteti, na ũtuĩka no ndĩratanya gũkorwo na ũngĩ ũkwĩongerera na nĩ wakiri, no rĩu arĩa makinyĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthathaũri wa kĩũteti ũgwĩtwo Njaũbita, o ũndũ ũmwe na gavana Mũcendũ, na tũkorwo tũkĩgeria kũrikĩria twĩ nawe mwĩroreri. By the way, nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩira, nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ, na rĩu twekora ha, na hihi no tũgerie kũrania kuma haha tũkũrora nakũ. No nĩ ngwenda woni waku ũrĩa Kamau Akang'ethe aragũthia akĩroraga nĩgetha aũthathaũre wega. Namba itu SMS nĩ 22488. Tonjoroga wa Gĩthĩnji, karibu sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio na njĩra ndikĩru. Njaũbita wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũhana atĩa? Nĩ kwega. Karibu sana. Wĩ thayũ? Gwĩ thayũ. Kũrĩa umĩte gwĩ thayũ? Kũrĩa nyumĩte gũtirĩ na thayũ mũingĩ. Kũrĩa ndokĩra ndorĩra ndakora kwĩna gathayũ kanini nĩkĩo ndakinya gũkũ. Kwanyu Njaũ nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Rari. Aha. Rari nĩ kuo njiarĩirwo na ngarerwo na ngagimara, ngaimagara ngohĩgĩra na kũu nja. Nĩ kuo aciari akwa marĩ na nĩ kuo andũ aitũ othe marĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta kũndũ gũkũ nĩgetha tuone ũrĩa bũrũri ũregariũra, tondũ bũrũri rĩu harĩa ũrĩ nĩ ũroneka nĩ ũraimire ICU ũrathiĩ HDU. Na nĩ ndauga kana kũringana na ndona bũrũri ũyũ rĩu tũgũikara kĩa hinya kũringana na harĩa kũrĩ. Thank you. Karibu sana. Nĩtũkwaria maũndũ maingĩ mũno, no mũthĩ nĩ tũraiga twĩyarie ngoro ihone. Nĩguo. Haya. Na twĩna mũndũ gwĩtwo Mũcendũ, tũgũnanagio nawe gavana. Kũhana atĩa Mũcendũ? Ũtiĩ na kaũru. My brother. Yes. Kũhana atĩa? Ndĩtiĩ na kaũru. Yes. Kũrĩa gwitũ ndoima Ndĩia, itũũra rĩtagwo Thigio nĩ rĩega na nĩ kũhoreru, na ndagĩcemania na jeshi yakwa ya nduthi ĩrĩa kuagĩra kũrĩa Buroti na Thigio na andũ etagwo Kamangũ, na nĩ ndĩmahutagĩria kahoni ngamera ndathiĩ Inooro, na makĩnjĩra ndoka ndĩmũgeithie mwena Kamau. Kũhana atĩa? Tondũ nĩwerorera mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kamau wa Mwangi, andũ arĩa mararia nao nginya nĩ marathiĩ nguo makahiũkĩrwo, kona nginya mũndũ no arie ciugo atangĩeta kwaria, citagĩrĩire kwaria TV-inĩ. Wa mbere no nginya ũcakae na andũ a Nyĩrĩ, no nginya magĩkorwo nĩ andũ arĩa mahutĩtio mũno, no o ta ũrĩa ngwĩra kaingĩ rĩrĩa ndoka haha, siasa ikoragwo ci interest, na nĩ harĩ ciugo cia hinya mũno ciaririo nĩ senator wa kũrĩa gũgwĩtwo Uasin Gishu, Mandago, na akiuga siasa uweke kwa
gitagwo mahũri-inĩ ikira siasa mahũri-inĩ nigetha wahihia nja ũru ũcio wa ngoro kaima ngwĩciria bũrũri ũyũ no mũhaka ũthiĩ na mbere bwana Njoroge regardless ya maũndũ mau mahanĩkĩte ma kweherio kwa deputy president na andũ arĩa mathondekaga gatiba itũ Njoroge nĩ marorete gabere na makona maũndũ ta maya no moimĩre na magabanga mũtaratara mwega wa ũrĩa kũngĩkorwo na thĩna ta ũyũ mũtongoria wa bũrũri ka mũnini wake angĩeherio na ngwĩciria tũrarip maciaro ma gatiba itũ ya 2010 kũgetha tũragetha maciaro maitũ ma 2010 na nĩmo mekĩrĩte mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 145 kĩrĩa kĩaragia ũhoro wa kwehererio kwa mũtongoria wa bũrũri na wathiĩ gĩcunjĩ kĩa 149 nĩ kiugaga mũtaratara ũrĩa wĩranĩirwo 145 noguo kũhũthĩka kweherio kwa deputy president. Reke ndabe thikũ mũthuri wanjĩra kumĩte nĩ ũkũigua andũ no maranegena nĩ maracakaya kwĩna thĩna mũingĩ mũno ndĩ ũmwe wao tondũ nĩ wega ũmũthĩ wauga twarie ngoro citũ nĩgetha cikorwo ci njega wa mbere ona niĩ no cakaĩte nĩ ũndũ wa deputy president gũkorwo akĩrutwo na ihenya inene mũno rĩrĩa tũtanamenya nĩ kwa aratwaragwo na nĩngwenda kuga niĩ mwenyewe ndarora wega kuma hĩndĩ ya mbunge kana yakinya nginya senate ona itarĩ rũya tondũ ndikĩrĩ rũya ndathikĩrĩria maũndũ marĩa mothe marathitangĩirwo deputy president ndinona fact ya kũmũruta niĩ harĩ niĩ ndinona fact ona ĩmwe tondũ mũndũ ũrĩa watwarĩte motion ĩyo we mwenyewe ndarĩ kĩũria arahotaga gũcokia na ndĩreyũria kĩũria kĩritũ mũno ndĩreyũria kaĩ bũrũri ũrorete kũ angĩkorwo nĩ tũgũthikĩrĩria bũrũri mũgima nginya diaspora ũkaigua gũtirĩ na fact ya kweheria deputy president agacoka akeherio ũguo nĩ kuga nĩ wĩra wa tũhũ tũrarutaga gũtinda gũthikĩrio senate gũthikĩrio bunge nĩ kweherio angĩ akĩeheririo o tene tondũ ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa kũrathire kuma kĩambĩrĩria nginya mũico nginya mwana mũnini ũngĩrarorire nginya gwa social media na kũndũ guothe nginya mwana mũnini nĩ arauga kumbe Gachagua na ndarathiĩ aya mabuti mauge athiĩ nĩ tũkũmenya tũtirĩ na senate tondũ gũtirarĩ na fact ona ĩmwe ya kweheria deputy president kũringana na ũrĩa tũrarorire tũrona haya okay thiĩ na mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ Gachagua kweherio ti Nyĩrĩ yahutio nĩ bũrũri mũgima wahutio tondũ bũrũri mũgima harĩa wakinya rĩ ũngĩrora maũndũ marĩa mothe meranĩirwo rĩ na ũrĩa othe mekire rĩ ona angĩkorwo thirĩ ũrĩa ũtarĩhagwo no worogire tũkiuge arakĩrĩha thirĩ wa ũrĩa hihi akĩhũraga Uhuru rĩ mũndũ angiuga nĩ sorry na nĩ mũndũ rũmeuga nĩ sorry nĩ ndauga sorry gwĩ Kĩrĩma nĩ ndauga sorry kwĩ mbere ya Kenyatta nĩ ndauga sorry gwĩ president mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtaiguagwo na mũndũ othe nĩ aheagwo chance. Number 2 mũndũ gũkorwo mũrwaru thibitarĩ na no impeachwo nĩ kĩndũ kĩrarĩ kĩbange kũringana na ũrĩa kũrĩ ũcio nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndinona kĩhoto gĩa kweheria deputy president kwĩ ũru kana gũtarĩ ũru Kenya ng'ima nĩ ihutie na Kenya ng'ima nĩ iracakaya tondũ Kenya ng'ima nĩ ndũgamu rĩu gũtirĩ ihone Gavana Muchere no njende kũigua nawe woni waku from the whole kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie mũtaratara ũcio wanjĩrĩirie nginya kũrĩka your general opinion wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Njoroge thĩinĩ wa gatiba itũ ĩrĩa tweheire ya 2010 nĩyo yekĩrĩte mũtaratara ũyũ wa ũrĩa mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wake abatiĩ kweherio gĩtĩ-inĩ na mũrehi wa motion ũcio bwana Njoroge threshold kana ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ gatiba itũ citiaragia ũhoro wa kũrehe nĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩragwo ũrute ũira ki ũira ũroneka nĩgetha ũhote kũ accuse mũndũ nĩ ekĩte ũndũ but thĩinĩ wa mũtaratara wa kweheria president kana deputy president gatiba itũ yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo reasonable doubt atĩ ndũrabatara gũ prove ũrabatara o kũ make sure mũndũ wĩtagwo Njoroge thĩinĩ wa meciria make rĩ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo nganja ũkirĩti kĩndũ gĩtagwo nganja na the honorable Mutuse the only thing arabatie gwĩka
kuringana na gatiba itu na mutaratara uria tuthondekete wa kweheria munene wa bururi na munini wake undu uria arabatarite gwika tu no gukirieti kindu gigwitwo nganja thiini wa members of parliament na kuma hau motion ucio wa twarwo ni speaker kuria senate athie ku a convince senators ati mundu ni abatie kuinuka na ne hau no ingenda tunyitane ta Kenya thiini wa watho wa kweheria munini wa bururi na no ndwekiritwo na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua in mind tondu no githondekwo Rigathi wa Gachagua ndari mujumbe muthure thiini wa kuria gwitwo Mathira uyu wathondeketwo na katiba njeru ati the honor to prove tia the honorable Mutuse afatarite kuka bunge-ini akirieti nganja thiini wa meciria ma bunge na akirieti nganja ri watho ucio koiga atiriri no mwako convince makiria ma MP 230 na kindu na tatu nigetha horo uyu hote kuma hau uthie na kuu iguru na therefore hena maundu meri ha mundu gwitwo Njoroge marabatara marorwo andu aria marona pio ni kurae na mahitia ma kweheria Rigathi wa Gachagua maikarite haria hetagwo merits kana demerits yake kana ciro uyu ri marauringithania na ciro uria twaraga kundu gwitwo igoti-ini muthuriti jawa igatiriri kuringana nake prosecute kana athikiriria ciro cio ratemanirio ri ndanona mahitia mau maiganite kana mena gikiro ya kuinukia mundu wa gikiro kia deputy president tondu na corona kiri ndegwa tuona deputy president akiwa atiri this is my brother and friend Rigathi Gachagua hedira mo riguragia eta running mate tikindu mangira ikarire thi marie ona hende nduyo na hende ya githurano gia mwaka wa 2007 the president no aritio horo wa his brother witagwo Raila Odinga tondu ino ni siasa mundu witagwo Njoroge ni it is a game of interest na hati ndaigua andu makinyitithania horo wa uhiki hati uria nie na njeri wakwa twendanite ha ni siasa niki ndirona it is a game of interest na nikyo wona thiini wa watho itu wa siasa ni wikirite kindu gitagwo coalition ni aragio horo wa coalition ni aragio horo wa coalition parties tondu andu mokaga na interest cia gukorwo magetha kindu gigwitwo tongoria ngwire the threshold mundu gwitwo Mutuse ararehete maundu 11 mari ara accuse his excellency as the deputy president no ngumakie o watho ucio uroiga ndarabatarite gu sustain maundu mau mothe 11 arabatara gu sustain one charge o imwe tu na nikyo ronire nyumba cianyu cia mohoro riria senate irafaidira mundu gwitwo Gachagua guilty of the first charge then kidikira kingioronira ni breaking news the honorable Gachagua stands impeached because ino ni procedure Njoroge tweheire ithuĩ ta andũ a Kenya na hau noho tuoranirwo hanini na mundu gwitwo Peter my namesake ya kuga ati ndeto ino ni irateng'eririo na ihenya muno na matiũ irateng'eragio ni kitigũteng'eria irateng'eririo ni watho uria ithuĩ twihete na standing orders cia bunge uria ibangitwo uguo tire mundu urateng'eririe ni standing order standing orders yok no ni ngora tabetu nyite mugeni ungi twinake guku thiini wetagwo ngujuka ona ndugetigire oka karibu sana nitugugweterera wakiri nije kohana ta wakiri karibu sana asante sana ona ndwekaga ni guka nigetha riri kuria tukuigwa tuora ri ona yo kongerera no akamira nyambite gwa kuri we ri nyambe ndore mwirore nginya kundu gitagwo Kirinyaga tondu mwandiki wa mohoro ugwitwo Boni wa Thuku ari ku mwena wa Kirinyaga nituguthite mwena wa Nyeri na tuigwa uria kuhana ku mwena wa Kirinyaga andu mahana atia na kurhana atia na rira ria kuita tucorera rihana mundu gwitwo Boni wa Thuku Gatho Njoroge wa Githĩnji toguo warikia gutariria ni ma twi kaunti-ini ya Kirinyaga ino ni kaunti namba 20 na twi tauni-ini ya Kiruguya kuria muingi wambiriirie mihang'o yao muthenya ona thengia wa itua ria ira ria Senate ona thengia wa itua ria ira ria Senate gukorwo rimite na rigatariria ati uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni arikitie kuhagũrwo na riu metereire maitho mothe maroretio bunge-ini ya gĩbũrũri nigetha makorwo makioneka gĩikaro kia mwanya kiria gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere muthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo gĩgĩtwarithia atĩa na ndeto ĩno na aikari makorwo magĩtarĩria matwĩre kũringana nao ũhoro maraũnyitire na njĩra ihana atĩa na rĩngĩ mangĩkorwo rĩngĩ wendi wao na ũrĩa ngoro ciao iraigua irĩ twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre muthenya wa ira uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni arahagũrirwo kũringana na ndeto ĩyo ũramĩiyũkirie atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Mucĩra mũikari wa Kĩrũgũya na mwendia wa ngathĩti kũringana na ũrĩa ndĩracũthĩrĩirie ndeto ĩgiĩ kũbagũra mũndũ gwĩtwa Rigathi wa Gachagua ni ũndũ ũrarĩ mũbange
kana ti undu yani ni undu urekirwo na binya na haraka muno nginya giona turekwa muno turoria ni kagwekwa na haraka u nikagukona kaundu kange ka kembithi mbere ndaya public participation yekirwe ta thogothogo yani undu teno mubango haraka nginya giona kwatuika ati ambirie Juma ikirikia Jumamosi andu ma Jumara mathia kanitha wa Ithiramu mateanathi Jumamosi taguko mage mathia kanitha uyungi riu twacuthie tukona bandu bau atino kawega mbere Gachagua ndena bewa kabinda ga kwiaria na ni koguo gutina kindu gitagwa public gutina na kindu gitagwa fair hearing na niguo tiberuga ati maramuthikagiria nginyagia ethibitari alafu gacoka gutuika riu ati kwina mibango ingi ona Kenya gazeti ni nyumu yumire utuku gatuika ati riu gugutangazwa deputy vice president yunge gucoke o umundi uyu thaa cingi mbunge imwe approve tukoria naka kurathi ebenyogu gugatibera buthirwa kana ibenye theri riu yo ni ta spindi ya Simon Makonde ura waciarirwe kiroko akiume mageo thaa inya akithi cukuru thaa 10 na agikua Saturday ya miaka 90 riu twarora twina undu ni turekwa muno na tukona ndeto yota undu urari mubange wa kubagura Gachagua kana kunina gikuyu koguo tungira Gachagua ni undu wa anti-constitutionality irari kuwe na inconsistencies ye na thie gotini challenge ndeto eno gutena thuka muno na nigetha gikuyu na tuigue twi represented kuringana nake aramiyukiria atia na ndeto eno ringi aramioire na njira njitagwo Muthiena ndi muikari wa Kĩrũgũya ni turigwa turakarite muno na tutire andu akenu tondu muthuri uyu gwitwo Ruto ahurirwo kuria Nairobi ni Uhuru agioka tukemunyita guko Gikuyu-ini na muthuri ucio niwe wahuthira honge iria ugaga ati ni cira intimidate wana siasa na mamumaga thutha niwe uracihuthira kunina Gikuyu. Ruto ni twakuheire kiande gia kuririra na ithuĩ ni ithuĩ uranina tugukwira Mugikuyu niwe kumiriria ni ugutuhinyiriria umuthi no tukumiriria na muthenya na uriuka uke otukaire ni muranyitanire na Raila niwe uratuma tuikate thirikari-ini Raila niwe uratuma hure Gikuyu na ndirakwira Raila gutire hindi mungiutha nake kamari muthenya wa umuthi mukunyitana na Raila no he muthenya uriuka Raila agute utiga uri wiki ugatiga na ruriri rwaku ugoka guturirira na tutiga kuigwa oro cio ngi Rigiji ni turakuhoya na gitio muno uthii igoti-ini tondu gutire maundu wa gatiba urahuthirirwo ndeto eno iratengerio gutengerio gutari kurumirira kihoto nigetha Ruto ndarenda mundu wa kumuria gika maundu thiini wa thirikari na kira kiratuma Gachagua akue ndarakue tondu ni muhitiu Gachagua arakue ni tondu ni arera Ruto ni aramwira tiga kuheana ndani tiga guthariria andu nyumba tiga kutinia andu misara ya gumakira manyumba tondu andu mena thina na ithuĩ ni turerira muno tondu twamenire Uhuru witu Uhuru ni atwirite tutigathure mundu uyu na ni twagire guthikiriria Uhuru na ni turauga ni wehia witu munene ma kwaga guthikiriria Uhuru tukarumirira mundu ugwitwo Ruto tukaga kuigwa Uhuru witu riu Uhuru akuria uri ni turakuhoya uturekere na tutigacokera ringi tondu ni turamenyire uria watwiraga Uhuru ati ni tukarira riu ni turarira no Ruto reke tukwire no wone ta wina hinya muingi muno no tangithira ona Nyayo no wathirire na githie onawe muthenya umwe no uguka no uguthie tondu Ngai Ngai nari giti-ini na muikari ungi nake atwaririe kuringana nake arona maundu maya mathiete atia marito makwa nitwa Peter Keiru ithie Wanjiku mukaji wa hapa nikaragu Kĩrũgũya ithie ta wananchi wote wa Kenya tuyarakaru niki Ruto maundu ararekire kuma ba ya iguru nginya ndi ni anaturakaririe niko turutira mundu urario boro wama na uradetera Wanjiku Gachagua ni turamwendete vice president ni wira wake na arutite wira ora wagirire na wira wina point no Ruto nake ndarenda mundu urario boro wama arenda mundu wa gucukuma na nicho aretha na Ruto ena triki nene muno oga Kirinyaga akauga arenda wa iguru athimirwo akauga arenda mundu onge wa Meru
Kindiki athi mwena ungi akauga arenda athi Mwambatha akauga arenda njo athi mwena triki cio nthe ndaya ina Moi Ruto kangwire uona ekire kiko kiaira na rau kwira boro ama tondu maundu acio othe kuma wa iguru ni wewe ucorete onera ona tutuma tukekire maratathi saini kura ucio na yura wa bure kwane kwaranga mbia cindo bure ira andu maragwa thibitari andu maragwa aciari ciana cindo ira ciarira njira tuyarakaru ndawa ni murekitie mukarikiria thibitari tende kira ningira Mr Vice President Gachagua yumiririe na oke guku mashinane atwitie kura na nitukumunita njara na tuyarakaru na arute wira oke mashinane tukumuve kura na nitukwaria nake na tuyarakaru ni Ruto ni atuvitiria Nikatho Njoroge wa Githĩnji nyitana na mundu wa mwisho nake atwareria ungienda kwira munini wa President Rigathi wa Gachagua kana uri urikitie kwagurwo ni Senate atia ninji tawo John Mwangi na wa Mbesa kana senior driver wa Kukena nuwamirie kiama ya ukana kana matrava mau kana mandumite bakanjira he muni Vice President Rigathi Gachagua policy ciakwa nyingi muno na tuko tuli arakaru ni itwariro riratwirwo na njokerie kama wakang'ethe kana inoro niwa matutara oro matura tuomekinya arawigiri ni nyandikite hakinya ngatho makinya arawigiri na mundu ngi wanje cira okovu atwa mai maitu ni maruru no atwa mai marura twinyite atuhoe ngai otwa andu matumia kama kanyo mai makiwa maruru ona maitu ni maruru no tukwihoka ngai atukuhoya ngai na Rigathi Gachagua winyitie na twi nawe na njokerie njeri ngatho gaceri witu mena murango ni maengatho cia mwanya muno na murango unjethe ndina gicamba giaku ni uria unogete na kwaria ora waritie na thimo nyingi no winyitio ro uguo no ningugwetha tugwethana nawe kana uria sina twiba aku kena ni thank you nikatho toka nayo tino ramiyukire na njira riu nie kwa maritwa makwa njitagwo Mugonjagi na nitwaritie maundu aya muno and ndirenda kwira aikari Kenya yothe na aikari ya Mount Kenya muno aikari ya Kĩrĩnyaga aikari ya Kĩrũgũya ward nyende kumera nitukoragwo na governor witu na nitukoragwo na senator na nitukoragwo na women rep witu na ithuothe ta aikari ya Kĩrĩnyaga atongoria aitu ni meyonanitie nituonete governor witu uria twathurire tumwendete mwena uria ari nituonete MP witu mwena uria ari nituonete senator mari mwena aria mari na kuringana na wendi wa ithui ta aikari ya Kĩrũgũya kana aikari ya Kĩrĩnyaga wendi witu tirari uthie mwena ucio megemea ati Gachagua ainuke ona mongoro-ini ciao ni moe ithui ta aikari ya Kĩrĩnyaga Gachagua ni turamwendete no marathondeka kana maratua cira ati ainuke marathie mugaru na wendi witu ndirenda kwira aikari nie woni wakwa ni hae aikari Gachagua ni muinuku no ti wendi wanyu ndamuhoya mukiriririe aikari mukiriririe na mukiriririe ngoro cianyu tondu ucio tiguo rari wendi witu no ngai ari ogite-ini nikatho Njoroge wa Githĩnji guo andu maikari kana aikari akaunti ya Kĩrĩnyaga na muno makiria tauni-ini ya Kĩrũgũya aria makwa makeitorora na guthie na mbere na gutariria kuringana na mawoni mao kana kuringana na uria ngoro ciao iraigua na tuguthie na mbere tugithie witu Boni wa thuku na ngwihoka no akiorora rĩrĩa marakiuga mũno ũcio wa Kĩrĩnyaga na wakĩigua o ũrĩa Nyĩrĩ kũhana noguo ndona na Kĩrĩnyaga kũhana mawoni ma andũ nĩ atĩ andũ nĩ maraigua hihi ta uria marendaga kana wendi wao na hinga na wakiri tondu wakorwo wakinya Ngunju ta wajira wakorwo kwina jamu nyambe tethi John yudo wa gucererwo tikwenda no ni jamu nene muno kuratuika abunge a Kenya kwanza meha thigira wa ile gitihoro twikirite mukonde no niguo kurerikana na ngucia nikio jamu ikiri nene tutiamenya niki mareka kana matiakiuga niki mareka no nduramenya niki nigwiciria tureciria na ithuti aticia no tumenya atiriri haria hothe maikorwo mari ndundu ri niturethuguda niki nitureciria niki maikorwo magika no tondu wi wakiri ri ni njui na wa mbere wi mu Kenya koguo wina woni waku wa Kenya na wina woni waku wa kiwatho tajira woni waku tari wa kiwatho ri uronie mutaratara ucio hana atia weheretie wakiri jeheretie wakiri ri yes mutaratara uria urathire ira ri uhana uguo andu a Kĩrĩnyaga
na andu a Nyeri mauga ati matirari na wendi guthii uguo deputy president akorwo akihagurwo na matietikirite deputy president akorwo akihagurwo na moriori ni maregire koguo woni wao tiguo urakinyanirio bunge ya Senate ikiwatho ya kibũrũri ikiwatho riu kiwatho na kuori muthenya wa ira turore muthenya wa ira tu muthenya wa ira kuri na articles igiri cia constitution ciratwikire cirahuthirirwo muno ikoretwo ikihuthirwo for the past 2 weeks article 149 150 na 145 cia kuruta deputy president na cia president 145 juge atiriri bunge ya Senate igiikara thi muthenya wa ira na iori maraikaraga ithenya-ini mahana ta high court tondu gatiba ni itikiritie Senate kana National Assembly gweka uguo no tucoke turore atiriri hidino maundu maya marathire Senate mathura tha ciganai gutiga gusit ta high court masit ta Senate area iri na ruhonge political gitumi keke andu majuge uguo ni riri ona ni uraiguaga o makiuga othe ginya speaker na senators ati we are sitting as a high court therefore standard iragirirwo kurumirirwo ni standards cia a proper court of law igoti uria riagirirwo guthi niguo maragi no kiwatho ni wiyetire ari kwa sai judicial it was kwa sai judicial but magaikara thi ri githinjire ke ngwire ri matiraikaraga thi machambue uhoro ungi maraikaraga thi machambue uhoro uri gatiba article 150 machambue deputy president ni urakiukire kiwatho na gross misconduct gross violation of the constitution na committing crimes under national or international law liu at that point ni maragirirwo makoro na a higher standard meherere siasa hani a higher standard nigetha magioka ku dispense justice ino ri onake mheshimiwa Rigathi Gachagua makimuinukia ni maroka makamwira atiriri kina the threshold ya gross misconduct ni urakinyirie ni undu wa uhoro uyu no juge atiriri maundu maria maingi marathire na mbere bunge ni kurari na maundu ta juge ma side shows tondu hidino ni kurari na preliminary objections kadhaa na preliminary objections hizo tondu andu no mone ta cirari cia kawaida citirari cia kawaida tondu ariri hindi ria ukurehe issue cia mheshimiwa Orengo na issue cia ku introduce new evidence ni wamba wahingura murango wa riri wa kweherera the strict legal compliance wambe uthi at least hasiasa ugi atiriri ni sawa ni twagirirwo kwiko no ni twahingura kamwanya ga kanini na umenye mwana siasa wa muhingurira kamwanya kanini oyaga ika tareke nyambe go involve moshedo kuraciririo hihi bunge ni racamanio muthi na bunge racamania ni tondu wa kindu gegwitwo ringi kureherwo ritwa ria nominee mwena wa Gachagua kuringana na uguo nginya ya gwetana na uguo gatheti tukimuramura cigutwiraga atiri kwina mahoro maingi mangi exploitwo ni wakiri ungenda gwetetia uria kurekikire ira bunge umuthi no maheo conservative orders wa mbere no ngwire itari na fia yothe ati umuthi ni kuri na a gazetted special meeting ya bunge thaa 3:30 niguo bunge gukorwo ikianjia na order ya mbere kana kiria kia mbere mundu gwitwo speaker gwika ni gwika nyamu itagwo thiini wa standing orders communication from the chair kana gukimera ni received ritwa nomination kuma gwe president ya so and so gutwika the next deputy president and by the time you get to the works yes no hote gutwira wina idea no cio gikorwo no tire hi no cio no kora connections no kora diraria on behalf of government yes diraria ta mudo hota kuhuga mohoro ma gisiasa the next deputy president of the republic etagwo Professor Abraham Kithiki Kindule Kithure Kindiki no rona taru kuneyongero niyo gukorwo no ne kataro yo gutwika wa deputy president wa gatatu under the new constitution point ira gwenda kurehe ni atiriri by the 3:30 ritwa ria Abraham Kithiki Kindule
nä rä gå korwo rä mbunge na nä å igoti mathaa marĩa mana ihenya mũno rĩngĩkorwo rĩkĩheana ciĩtagwo conservatory orders nĩ thaa 3:30 na wakiri haha nĩ egũtwera na therefore bunge gũkorwo exercise kĩrĩa gĩtagwo kuga this issue has been overtaken by time because by the time wakiri deputy president magũthiĩ igoti-inĩ gwetha conservatory orders rĩtwa rĩa Abraham Kithiki Kindure rĩgũkorwo rĩrĩ bunge na no wega njĩra ya Kenya by tukihinga biashara na ĩrĩa mũthũngũ iga by end of business. Or by close of business today parliament ĩkũreherwo rĩtwa na nĩ rĩkũrĩ discuss ũmũthĩ na nĩ megũcokeria report president ũmũthĩ nĩ mahĩtũkia rĩtwa rĩu na gũtatukĩte ũmũthĩ his excellency William Ruto nĩ ekũgazette mũndũ wĩtagwo Abraham Kithiki Kindule as the deputy president designate na kuma hau watho nĩ clear ati swearing in ya deputy president no nginya happen muthenya wa rũciũ gatagati ka thaa 4 na thaa 8 in a public place in a capital city of a country no wone kuga atiriri by the time wakiri ya deputy president magũkorwo magĩthi magoti-inĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo reprieve kũu rĩ nao andũ architect a politics kana architect a ũhoro ũyũ wa kũrehe deputy president mwerũ thĩinĩ wa bunge already they have put the process in motion nĩ mekĩte kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nomination caucus rĩtwa thaa ici rĩ njĩra rĩthiĩte bunge by thaa 3:30 by the time wakiri deputy president marehete orders kuma igoti-inĩ megũka makore nĩ mekwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo overtaken by time na hau nĩho tũgũkorwo na rigo njagoni rĩu ĩno no wakiri ũngĩtwĩra maũndũ mau makinya hau rĩ gũthiaga atĩa atĩrĩ Kenyambe njigeri mũndũ gwĩtwo Njaũ Peter ngwĩciria atĩrĩrĩ mũkenya wa kawaida araigua atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũteng'erio nĩ ũrona we wĩta mwananchi wa kawaida kana wĩta mũteti kana wĩta mũthathari maũndũ ma kĩũteti process ino gwĩra ateng'erio ndĩrekĩra andũ suspicion na kuoria karĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ ngugĩte o rĩngĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ndoria kĩrĩa kĩrateng'erio nĩ kũ tũrathiĩ na tũrĩ ona bũrũri na kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya mateng'erio nĩ gwekirwo public participation ndĩrĩ handũ ĩrathomirwo bunge nĩ twokire andũ niĩ ona woni makwa matioirwo ati handũ niĩ moirwo nĩendeteire moke moyo na niĩ matioirwo handũ ngĩcoka kũigua nĩ makinya ati handũ mathomirwo bunge mũndũ ũrĩa gũthurwo deputy president ucio no akwa appointwo no afutwo ira ti wa guthurwo ta Gachagua maundu macio raigua Mucendo akiuga maundu macio ni maria mabangite ndetha gĩtũmi kĩa deputy president ũngĩ ũrarehwo ngaga tondu ũrĩa twathurire ni ũmwe na hĩndĩ ĩmwe ndĩroririe ndauga atĩrĩrĩ twarĩ hakuhĩ gũtigĩrwo nginya kĩrumi nĩ Uhuru wa Kenyatta ni ũrĩa twamugĩrĩirie agĩtwĩra tiga mwena ũyũ tũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ andũ othe thĩinĩ wa Mount Kenya makĩnyita Ruto guoko na nĩ ndĩrenda kuona ambunge a Rift Valley nĩ atĩa mangĩka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao ahũrirwo aitwo othe twamũnyitire nginya kana kwambata gũtirĩ mũndũ endaga kũigua nginya ũhoro wa Uhuru tũkĩnyita mũndũ wao na rĩu o nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya thĩinĩ wa ambunge a Rift Valley matirĩ ngatho tondu angĩkorwo gũtirĩ ũrarũgamire nake ona ũmwe na nĩ ngwenda kwĩra Mũgĩkũyũ harĩa othe arĩ atige kugaga arathurana mũndũ agatonge kana agateithĩke rĩu nginya mũndũ wothe nĩ eyonera niĩ ndũkauge Njoroge atĩ ũrathura ngatonge kana ngateithĩke ti niĩ ũrathura tondu hĩndĩ ndĩretha nũngĩ ũngĩrũgamĩrĩra ũrĩa Gachagua ararũgamĩrĩire niĩ mwenyewe ngaga tondu bũrũri ũyũ rĩu harĩa ũikarĩte na nĩho igwenda kwĩra ũraikarwo kĩa hinya ndũrenda mũndũ wa kũgarũrwo ũguo ona ũrĩa ũgũka nĩ wa kũgarũrwo arĩthiaga kũrĩa arerwo gũtirĩ na thĩna kũmũruta ona ũguo Mucendo arauga nĩ sawa nĩguo gũthiĩ ũguo kũrĩ kũgerera magoti-inĩ gwĩka atĩa no niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ kĩmwe na he kĩndũ kĩmwe ndĩraranire nakĩo irima rĩrĩa ũrĩenjaga ũkenja ũngĩingĩra na ume no nacio maremwenjeire irima nĩo maraingĩra rĩo next na ti kũraihu mekũingĩra next aya mamba gũtũmĩrwo me ngathĩ ndaraca ĩyo nĩ ĩgũcoka yeherio tondũ ndĩronire nĩ ya mbaũ
hatire ati asuma iyo irari ambao iyo irari temporary na ndina manage herie tha ici kuringana na uri eri okora ni maheni ndauga ndarace yo riu tha ici ni jeherie wona marikia kwambica deputy president ucio mucendo arauga itoi tondu ndirenda kindi kiangi tuteithie na kingaga ni mwenyewe wona marikia umuthi na guikaikara hatire handu he gukorwo hagibatarania ambunge aria maratwarire motion na nikio igude ndauga kuma kiambiriria ndirethire kiria kiratuma fact ona itari oroya ndirethire kiria kingituma Gachagua eherio ndathikiriria senate kuma kiambiriria ni mwenyewe ndiraga ni wega muno atiriri wakiri tatwiri atiriri nigetha ihijia rikinya ria gross misconduct kana gross violation of the law riagire ukori kijite gikiro kihana atia vis-a-vis kana ukiringithania na mahitia maria deputy president Rigathi Gachagua arareherwo kana arathitangagwo namo wa mbere ni tumenye mahitia threshold icio uga ithatu citiumanite na watho kana policy ciumanite na gatiba na the threshold ya gatiba it is that no ginya uthome gatiba no thome together with the other constitutional provisions. Therefore, hidino ura kana mundu gwitwo deputy president former deputy president Rigathi Gachagua kana niekite ihitia tari tu eri mwe gross violation of the constitution ni wabe wikire thitango haha metha iguru na wikire wira nake ucoke umurehe haha utambite guthie gutua cira nake ucoke umurehe haha ekire wira wake na ucoke umuthikiririe no thikiririe muthitangi kiuria kingi nigetha kire kingi wakiri haha Gachagua akinyite tondu we wakiri no gukiondo tondu mo Kenya arenjuria no gukiondo gucokio na tumuone bado ario deputy president yes okay kogo tuthirufio tutithirite irreversible I am of the opinion mawakiri by the way thaici tugayukanite na gatagate kama utathoma kindu kimwe ni tondu wa riri ni interpretation ni interpretation tondu wa riri kuri na aria marauga atiriri the drafters of the constitution matia envisage jaga kana matia thugundite ati deputy president angihagurwo kana president angihagurwo ri uhoro ucio no agirwo guthii gotine na maguga atiriri ko uhoro ucio ni wari ni kwari ati angihagurwo ni athii igotine ri ni mangiandikite ugo gatiba-ini no na if aredo mweno tukauga atiriri our side of the divide ya interpretation article 50 fair hearing ndugihingiriria ati ujire atiriri we watuirwo cira haria we ni uguo ukireki uinuke and that is not the Supreme Court na kuri na gicunje kigigia article 22 ya gatiba yuga atiriri anybody aggrieved or who feels kana uraigwa ihoto ciake ne hinyiririe kana ne hatiririe hanini ari na kihoto gya guthi high court na high court ikaheo hinya wa kudina maundu mothe makiukite gatiba na ihoto cia mundu tigotire ndiragutina tanjira atiriri kuringana na governor Muchenduri already atikota kwirwa ati ni overtaken by event kana maundu moni mahituke ni mahinda au ni ngokaga riu tha ici any good lawyer uguthuhwai we got you muthi bearing in mind the political processes that are going on na maundu maria marathi na mbere matari mega magutengeria ri riu ta wakiri haha ni you burn the midnight oil na ni joy Paul Muite na Elisha Ogoya matikirete mena akina Degwa Jiru this thing conservatory orders go cioya go expert you don't need to inform the other people uguka mekire haria itumiria woria Mucendo haha na jihana ni nyingi taki kuma muthenya wa mbere wa public participation guko guginya mundu maria mutu ciarekiria ginyaira uria voting irathire na mbere deputy president ari thibitari ciothe ni tugucigua na andu merere turiciguaga every day igoti-ini na igoti riri na capacity na latitude ya kiwatho umuthi na ruri twashira na ruri atiriri kiria gikorwo kiri overtaken by events only one nyamu yo conservatory orders cigiuma bunge irikitie kuthikiriria na ikahitukia iria tondu igoti-ini no ginya metie orders igire order number 1 was stay execution ya decision ya Senate ugo maragire ugo ni kuga atiriri ria mbere rugamio uhoro ucio wa mbere gate
ndukarutithio wira kana itwa ritikarutithio wira and that iyo yagirwo gukorwo eri order number 1 yagirwo gwethwo. Order number 2 yagirwo gwethwo na iria ingi overtake na events ingiaga kuheanwo mbere ya 3:30 kana mbere ya voting ya the new deputy president ikitwo. Ni magirwo metie order ya kugatiriri prohibition of taking oath of office kana swearing in ya the new nominee kana na bunge ikoro prohibited to discuss a new name kana kuhetukia ma prohibito. And if that order is given mathira na mbere yo ni overtake by events. Therefore mawakili ma deputy president marina orders nyingi magikira na magi mateithia niyo ya kugiriria itua ria senate kurutithio wira na ria ku discuss new nominee na mekire ria gatatu ati ria ku discuss new nominee igikorwo ni overtake by events to bunge ni a discuss mekire ya gatatu mauge if tumekiraga haria mwisho in the alternative ate odeo ne akoro overtaken by events ile wakamira tukiria wakiri magirie swearing in ya the new wakamira tukiria ri ona mundu uyu turero ni turakirwo ni uyu aratira mucendo aratira no ngani kidiki aikoni kidiki kana whoever gukorwo aswetwo ini ri still Gachagua no acokerio giti giake ona aswetwo ini mundu ungi. Oh yes gitumine we live within the four corners of the constitution. Yes, with all due respect to akiri mundu wetagwo Waitito ario igoti-ini akiruira kweherio giti-ini na ni twekire kithurano na tugikira wa matani nake wa bora aikarire miaka iyo aikarire miaka na order, so it is a possibility. Mwirore ni ndirake ni ndiretira twine otondo no mujedo ni areci etagwo kuma order ndio niki areci toginya yume. Honorable members of this panel tukamba gwikiria hanini tugicokereria tuguthi na mbere na ndiretio niguo ndiretio kire rarehe urugari kwi maraigo kwi angi makaigo na gwenda tuikirie oro hanini ngetha cokereria na tugicokereria tuguthi na mbere na ndiretio no muno ni kuona woni waku tondu we woni waku wi bata muno na baita SMS 22488 turacoka thitha kare gatari kuraya. Gatha cia mwanya nĩ ndwago thina mbere guikara na ithuĩ ino nayo turamita special sitting tondu korwo ni muthenya wa kawaida tha ici ngiri kimuri no ri ndu wa maundu maria makire kuone thi twina maundu ma tucenjetie mutaratara witu wa maundu nigetha tukurehere uria kuragithi na mbere na tugeretie gucaria andu meno moni ngurani nigetha matutaririe marona atia no ni ngwenda kwamba gucoka he wakiri ta njira atiriri andu maroria atiriri ya Kenya uhoro wa kura guikagio utuku undu ati nginya uria wahitirio ndangiona kanya ga kuroka igoti-ini kana gutengera igoti-ini acarie ona ngoni cio ranjira cito conservatory orders ri kwena ona igoti kwenda hindi no kwenda kindu giki dispensation teno ona rere gaikaraga nginya utuku kana nginya Sunday because you are at extraordinary times wa mbere ri ona tona magoti magikara nginya utuku. Yes, ona the most recent ni hindi no Justice Mugabe aramekaga decision ya jeshi guikurukio tauni ku deal na Gen Z. Correct. At that time I remember Justice Mugabe aumire aheanaga ruling iyo tha igiri cio utuku. Okay. Now uhoro ucio wakuga wa ku extend time na gwika maundu extraordinary riri it is not tiundu muru tondu o institution ya Kenya ni ri mawatho mao ma Senate metagwo standing orders tariu namo maigoti metagwo rules and procedures cia Supreme Court ne mari ciao, High Court ne mari ciao na Court of Appeal ne mari ciao. Now, in an extraordinary manner, High Court can sit. No, okay. Sit. Ona, by the way, for your own information, muthenya wa holiday ni gukoragwo na judge on duty. Gutiri hindi igoti rikomaga. Tondu muthenya umwe igoti ringikomaga ari hingeri thoguo. No gukorwo gwikite no twagagio muno. No twagagio muno ta njira atiriri na hani giki nikio kiria ndira maroria. Mawakili ma Gachagua ri ni marathite igoti-ini makenda maheo riri nginya nyamu iria tutaga anticipatory to ni marona gatiriri senate yata kumaikia jaji araiga atiriri tutingiota kuheana order kwina process ya parliament ni ndu akirito separation of powers tatariria hau ni hahana atia tondu hau ni ho mawakili ma mundu gwitoga Gachagua maragutheirwo wa mbere ni wega na wakili no igidikiriroya no masira 20 na kindu marehetwo mbere ya jaji maigano na High Court na mothe gutiri handu His Excellency the former deputy president ala succeedire kiu ni kiria gitagwo he kindu metaga aya wakiri itagwo judicial restraint kana igoti ni regirireirie na rirakunja moko
riroiga this is a political process na political process yeno yari kari ni mugoka mutukore mwakoro mutaiganire na political process na niho turoranirwo nie na wakiri thiini wa National Assembly na thiini wa Senate mawatho maria ithuĩ twĩhete ti mau mena kũunja maria ithuĩ twĩhete mure ikodi mubunge murehi wa ndereti ĩno ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndarabatara gũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo beyond reasonable doubt burden of proof na wakiri nĩ ũyũ ũguo murehi wa motion ũcio arabatara gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo reasonable doubt kana nganja cikinyĩte gĩthimi gĩa gwĩciria ndirĩ cua mũndũ wĩtagwo Kamau niekete oguo no ndarora na ndathikiriria uria ndiraigua ri kwaya kuhoteka Kamau ni arite kiria giki tuvia twa ngogoyo ni arite twaruta twa ngogoyo ya kuria gwitu Limuru ni arite no aigua the mover of the motion does not have the burden of proof no na niguo ndiroiga atiriri kiria kio matha ici ri ni turore mutaratara tondu tutie twakorwo na deputy president yonge weheretio kuma riria twageire gatiba eno turore mutaratara uyu urahuthirirwo kweheria Gachagua ri ni mwega akorwo ti mwega ri njetikira ngutinie nigetha riri twambe twariririe kiria giguthi na mbere umuthi tondu ndiona tabunge gu convene heu ni guturite marathi gwikati umuthi already ni tugazetete kindu gitagwo special sitting ni bunge ya bururi ikaraga wa kere wa gatatu na wa kana uguo kwina gazettement ya kindu gitagwo special sitting na thiini wa crack wa bunge tukiajia bunge after speaker hoithia ni aheanaga order number 1 order number 2 na ni hari dio ni order number 3 ni hari kiria gitagwo communication from the chair na mundu gwitwo speaker ogwitwo Wetangula ni ego communicate kuri bunge ni receive ritwa kuma gwe president ritwa riu ritwaragwo kwe bunge on behalf of the president by the head of public service and the secretary kiria mundu gwitwo head of public service na chief of staff wa Korea State House na ritwa riu ria table abunge ni mekugia na kanya ga ko discuss ritwa riu na ma discuss marikia nime gukorwo magikia kura na kura eno ya ko discuss ritwa ko egukorwo ikirweria as many as of the similar opinion say aye gotiria hanini o kinyo hau na tigo gotimia tajira tare wakiri ritwa riri riko rikine no kuma gwe president kana kwe mundu appointing authority ni rirabatara clearance ya ABC Asha kiria kirabatara bunge yathie ikarathiri bunge in its own wisdom ni egwitia just like any other nominee umaga kuri president bunge in its own wisdom no metie report ya DCI ya EACC good conduct metie nyamucia help metie ciothe ciuke hau which I don't think ne gugikwo no tuko therefore ya ikoro mundu mundu cirare hori what is the rush ona yezizire gukoro ya ni already ni tondu irire ni ndi mundu wa kuharahara maundu ma kiuteti ohoro wa tukire kwaririria demerits and merits of the process ohoro wa ground ni muthenya wa discuss muthenya ungi mundu gwitwo fita ndio na interesting ya gite ndio wena interest ya gite na gukioneka we sympathize wa Gachagua ni +1 nonetheless kindu gigwitwo CV ya Abraham Kithiki Kindule ndugeciria andu aria mabangite kana aria mabangite uhoro wa kurehe ritwa matireciritie mutaratara uyu tari urajia na koguo ri ritwa riu ria discuss uria ngukwira ngwira na ihenya ria rikia ku discuss thiini wa bunge mundu gwitwo speaker ni egwita kindu gitagwo vote na ni ria yitagwo acclamation ria andu amoige say aye or say nay na kungigia abunge ndiraririka ndiwe thaici ni abunge igana mabatie gukorwo makirugama moige acclamation de naruta wira ni gwitagwo kindu gitagwo division nigetha riu andu maikie kura kiumbe na marikia guikia kura akorwo ni mego support ritwa riu mundu gwitwo speaker of the National Assembly will immediately communicate to the president na amwire bunge ni approve ngania na president nake immediately receive ritwa riu ni gwika gazette notice ya mundu witagwo president deputy president designate na watho uroiga akorwo ni ekugazetwo umuthi rucio gatagati ga thaa 4 na thaa 8 no muhake hitithio na maroiga ni handu muingeini
no korwo hau mandu muingi-ini ni capital city ya bururi oguo swearing in yo ndingikika nja wa guku Nairobi, and that is the procedure. Na gwiciria andu aria marabanga uyu maroiga he slang guku tauni iroiga mambo ni mengi muda ni mchache. Atirire jao we ni urariria uria ground ihana mutaratara ucio na niguo kuringana na uria governor Muchere ratwira uguo niguo guko kuhana ri. How do you take that one? Uramiona atia? Ndiretha maundu maria muheshimiwa Muchere arauga ngarigwa arorete njira iriku ndiageri kumunyita ndiramunyita correct tondu noguo kurathire na nikio igwa ndauga atiriri public participation ni irekirwo ri ya Wanjiku ri irokeire ko tondu handu ironekeire na nikio raigwa Muchere magitengeria maundu makeheria na nidanyitana nake wega muno bwana Njoroge Muchere ti mbunge na Muchere ndaruta wira State House. Muchere okire ha kwerethera mutaratara ena connection ya ndi mutaramu wa uhoro wa kiuteti na muteti na sifo makoma handa undu umwe no nginya maikare magithikaniria muhuhu na muceni uria we matura yes niguo arakunegereria heane muhuhu na muceni uria we ground ndenda kuga atiriri gira mbere njau kira kiratumirwo igwe gugitengerio ri no horaigwa Muchere akiuga ni horaiguire bunge Wanjiku ndanaiguika senate ndanaiguika na ni horaigwa kuhana hindi ya Kibaki ehitithagio tuko nigetha rucio kwage justice o yothe ingikika riu ngathikiria Muchere ngoria atiriri angikorwo ground ni ambite kweherio ri magacoka ku kana ru kuri thuranagirwo bunge tondu ngirora maundu maria marathie na mbere na gwikwo ri tiga ni Muchere utarageria kuga ri nikwe na nikyo igwe ndakwira urio guthuru ucio aratwira kidikire ndegukorwo athuritwo ni muingi uguo ni deputy president wa president na bunge na senate gutinia hani nigetha njorie kiuria no niguo agweta ta njira atiriri Kenya no maigwe taru kwa bahati njuru tondu mane mondo tungiariria president angionaga thina ri Kidiki atuike asimu tuka president ri no maigwe tuthe twathurire mundu ndagigirio maigia atiriri uyu uri ti kumuthura twa muthurire mundu ndagigirio kuga no issue ni atiriri gatiba no ri ni ithu twahetukire ithuothe na ni ithu twekirire mutaratara ucio wa kuruta mheshimiwa deputy president uria wiho riu therefore it is an interpretation no ukiuge uyu ti ithu twathurire no umane atiriri ucio deputy president arikia gukorwo sworn in whichever day kana ni rucio kana ni muthenya uriku agatuika deputy president wa the Republic of Kenya. That is the correct interpretation. Irrespective tondu watho uyu ri we gatiba-ini ri niguo ugite atiriri sitting deputy president akurutwo na uria uroka ko represent ri egwikirwo therefore na katiba ni itu menye we niwe wakiri hakogo nikio rona ciuria na honjeria mararikia ri ta njira atiriri korwo tiko muthie guthia discusswo na ritwari ni anu kungioka conservative orders tha ici no cigete kugiria bunge guikara thi Any why not haya kiuria kingi kungioka undu ati bunge ni kuhitukia na muthenya umwe no i challenge igoti-ini as ta rushed process acha ndingi challenge uhoro wa gukorwo ati uhoro ucio no watoro na ihenya ri it is not a strong ground it is not a ground tondu riri bunge ri no ndiye kwenda maybe matiri na biashara ige bunge wakoragwo hetwo riri ndigiona huyu ndigimuthikiriria kiria tutarika ri wakiri umenye nigire from the word go mena vita mena kieha uguo they have already taken side niguo no ni kwenda mucedo ni kwenda kuria riri publication period toginya interpret watho on your side yes tari ona ndauga nyamu ndingitirio tha ici within ni undu wa muthenya umwe ni undu wa gutengerio but what I'm doing here no go interpret watho is the correct way na tikumaanisha the judge is just a ikire mukenya aroria ri hekiuria mukenya na ndirakena muno tone ragweta horo wa uria araigwa ground na Kenya makimuria kiuria kire ndireiuria na ori ukwenda gucokia gikinya gucokia twarikia mutaratara wo muthiri na deputy na no cio gwituika nomini ehitithio muthenya wa rucio ri process iyo enge wakirire kuri handu Gachagua agigoka ona kwihitithitio mundu athi igoti-ini na kurivaso acoke giti kiake. Let me tell you nona undu uri bururi uyu gutiri undu high court sitting properly it aginarify addressing its mind within the four corners ya gatiba ati
igoti rĩa high court rĩthiĩ rĩikare thĩ rĩinterpret gatiba riuge nĩ gwathire una nona mũthenya fulani na process ĩyo ndĩakinyanĩirie no mujare nige gakenewa tikumanise ngo niguo ugathi no it is a possibility no guthia mundu ya hokanya wakiri abatia soto ya kwire atiriri uguo niguo ni ati mundu gwitwo deputy president akore aggrieved ni eguthi igoti-ini na igoti-ini ri ahota kuruta orders o iria ringi no rute kare age kuruta o iria ringi turona uria ari ogiti o iria ringi ruta kawira mwangaza ari ogiti o iria ringi ruta ni ikuruta no process ino ya kureho kwa deputy president mweru ri ingirika umuthi na mundu gwitwo deputy president mweru ehitithio rucio ri kiria giguthie tukuma igoti-ini riu murio mwitaga appellate ndiwe ndire yes tuthie appellate court tucokie cira riko mundu uyu ni ehitithirio ona gutuika process ino ni twa challenge na tukiuga process ino ndiari njega ki ndeto ino ina opportunity ya kuma ku nginya thie nginya igoti riria inene muno ria bururi na case ndakwira mundu witagwo Sonko na mundu witagwo Waitito ara challenge kweherio gite-ini na ona uria wamweheririe ni athurukirwo na gugithurwo governor ongi it is a truth, it is the honest truth. So what will happen, this issue might fight itself out until 2027, but ni kindu kiria turaiguithania na wakiri igana kwa igana ni ati process ino yothe no muhaka tugie na kindu gitagwo a constitutional interpretation tondu tutire twa impeach deputy president yoge uyu niwe wa mbere no muhaka tugie na interpretation ni getha tugie na kindu gitagwo a sanitized process ati riu ni twamenya process ino ri na ni muraiguire mundu witagwo Kia Omtata akiruta submission yake bunge akiuga designers ni ma expectaga ati ni tuku advance kana ni tuku fine tune process ya kweheria president kana ya kweheria deputy president. For me that is the take home. Ati ni tukugia na process ya kweheria deputy president egukorwo above board na ithondekwo gwiciria ni tugia na kindu gitagwo icio mwitaga kiria delegated registrations kuma the constitution of Kenya tugia na delegated registration niguririkana bikani senator wa Kiambu no woigite ni ekurehe bill ya impeachment thini wa Senate nigetha discuss kindu gitagwo impeachment process ni uronire impeachment process ya governor wa Kericho ikienda kugayania mundu umwe maita meri ikiuga ati kiria kura ciari 32 point something oria uwi mundu umwe wiki ndangegaywo na ni uronire MCA makihotwo ni undu wa kindu gitagwo threshold. Therefore for me ni ati process ino yothe ri ni hakwa ta mucedo ri ndire na mwirigiro na ndire na mwihoko ati he hindi mwe Rigathi wa Gachagua agakorwo deputy president wa thirikari ino ya 2022 nginya 2027 maybe in another quarter. Kiria kingi nyambe njurie tondu ndona bunge ni manjia ni kwanjirira njiria wakirita njira tiri na njau ndukana ta tugutigite ta njira tiri mundu gwitwo njau kunge mundu gwitwo wakiri Ngunyu ukirora kuringana na uguo kuhana ri akenya matigutigwo na kinyita ngoro na rurimi-ini rwao megutura maririkana gati ni ta mahitirio ana kana mutaratara ni wagerera njira yagirire ri akenya matigutigwo nigetha ndena nigetha murikirira na kitabu tigura wetangura speaker kwamba kuga nigetha tumenyekana nitukwamba guikara kuo. Okay. Kwa njia ya haki na uaminifu ili utukufu na sifa zako